Ruhi rwega. Assistant Chief wa itora rĩrĩ ritũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũ celebrate birthday, nyendaga gũ celebrate mũtumia ũyũ. Ũka mama. Ũngĩenda ngũmene na ngũmene piũ na thĩ yothe menye nĩ ngũthũire hutĩria ũyũ. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ nyonaga na nĩ ndonaga ũrĩa etungumanagia nĩgetha ciana ciothe cia mũraya cituĩke nĩ ciarĩa. Nĩ misaga mũno ngauga ndathire gũtonga baba agĩthiĩ. Na nĩ hoyagĩra mũtumia ũyũ ngamwĩra tondũ Mwathani nĩ arathiĩte na mbere na kũhe indo na nĩ akũhe. Aromũiga matukũ maingĩ nĩgetha arĩage indo ciakwa. Mũtumia ũyũ wanjiarĩire barabara. Ndiarĩ ho ngĩciarwo na ndioĩ ngĩciarwo. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire kuoya passport nyendete gũthiĩ bũrũri wa nja. Nĩrĩo ndaiguire atĩ nĩ ngũbatara kĩndũ gĩtagwo birth certificate. Angĩmũria ngĩmwĩra mũkũrũ nĩ ũkũnengera. Akĩnjĩra thiĩ kĩhingo-inĩ kĩa Wambiti. Kĩrĩa kĩndakaragia mũno nĩ atĩrĩrĩ. Harĩa ndaciarĩirwo kĩhingo-inĩ kĩa nyina Wambiti-rĩ. Njugaga ona kaba angĩakĩingĩrire kwa Bishop tondũ nĩ neighbor. Na rĩu nake mũkũrũ anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ruo rũtietagĩrĩra. Harĩa ugire nĩ goka, no gũka gekire atĩa? Rĩu ka-history gakwa nĩ kangenagia mũno tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa onire kamũndũ nĩko gaka, ndatindirie akĩambata na kĩrĩa-inĩ. Wanjĩra mwathiaga Ũthaya kana Nyĩrĩ? Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩrĩa-inĩ nĩ Ũthaya. Ndatindirie agĩthiĩ ũguo, ndacokire atĩa? Rĩu ona cibũ-rĩ nĩ andĩkage gwĩ kamũndũ karokire na karokĩire barabara. No nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno. Tondũ gũciarĩrwo barabara gũtingĩgiria Ngai akũririkane. Niĩ ndĩ ũmwe wa gatagatĩ-inĩ ga ciana cia mũraya ndĩ wa gatano. Ũguo mbere yakwa kwĩnao na thutha wakwa kwĩna no nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ wĩ haha. Nĩ wega nyũmĩrĩrie mũndũ ũmwe. Ngwĩre ndũkanamene twana twaku. Ndũngĩmenya tũgatuĩka kĩ. Na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, mũndũ akanakwĩre nĩ ũciarire mũno, nĩ angarĩ twake ũraciara. Rekei twarie ma. Ta rĩu mũndũ wa complainaga atĩ nyina Mbũi nĩ aciarire mũno-rĩ, nĩ gwake twaigagwo twana tũu. Ndĩmwĩre andũ aitũ mũtigacoke kũhunjĩrio kĩhunjio nĩ thũ na inyuĩ mũgakĩamũkĩra. Ndũkanamenwo nawe ũcoke wĩke atĩa? Andũ arĩa moĩ mũbĩa, no nĩ wega rĩmwe njaragie ciugo ici. Ndama, ndama my boss. Nyũmba itũ yarĩ harĩa. Nĩ mũtikũririkana? Ĩrĩa yarĩ ya ndoro. Yarĩ harĩa. Tumia arĩa mũrahikire thutha ũyũ poleni sana mũtingĩmenya maũndũ macio. Yarĩ harĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa mami witũ agiginyanire gaka kanyũmba ka mabati haha, nĩ twakenire mũno na tũkĩona ta maũndũ maitũ magĩra. No nĩ ndatũraga njĩraga Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũkandirikana nĩ ngaiga mũtumia ũyũ wega. Ona thaa ici ndimũigĩte wega. Etererai muone ũrĩa ngũmũiga. Anjoke njuge kiugo gĩkĩ. Ndĩronirio mũndũ ũmwe wa itũra ritũ. Ona nĩ erĩ. Macemanĩtie na mũtumia ũyũ athiĩte kĩrĩa-inĩ magũrũ. Akahũra mbica agekĩra mĩtandao-inĩ. Na nĩ wa itũra rĩrĩkũ? Akauga atĩ ũyũ nĩ mwene mamu wao. Atĩ athiaga magũrũ ta mahiũ. Rekereria ndĩmwĩre andũ aitũ. Tondũ tũmenagwo no andũ arĩa matũĩ. Ũngĩkaigua mũndũ akĩaria mũno nĩ mũndũ ũkũĩ.
no nĩ ngwenda wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie ũguo ũĩ tiguo kũrĩ thaa ici. Ekana itiguo na tũtigei kũmenana. Ekana itiguo rĩu tarĩu ũngĩnjambĩria maitũ rĩ ndũĩ no ngũkĩona kayona mũndũ ũrĩa wĩ ngari athiaga nayo toro. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩ waingĩra gĩtanda na ngari? Ningĩ rĩu nyina mbũi arabatara ngari kana arabatara thayũ na kũigua wega? Mũtumia ũyũ nĩanga mũrona tena stress? Rĩu ũkoraga mũndũ ũyũ nĩenda gũgũconorithia. Na kaba ũconorwo nĩ mũndũ ũtakũĩ gũkĩrai andũ a Ngai. Ũconoragwo nĩ mũndũ wacoka wathi warora kabica ũkonaga gĩkĩ nĩ gĩtumia kĩrĩa kĩa haitũ. Ngoro yaku nĩ ũiguaga ũru. Kana itiguo? Koguo twĩre andũ aitũ rekei twendane. Wa mũico nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai? Akorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nyonia na guoko. Ngwenda kũmwĩra ũũ andũ a Ngai, Ngai nĩ arathimanaga. Rekei tũtigage tũstory tũingĩ wona mũndũ arathimwo. Na rekei ndĩmwĩre Ngai, thiĩi Nairobi andũ aitũ mũkore andũ nĩ marĩ indo. Ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo nĩ kũgeria tũgeragia kũgiginyana na kĩrĩa kĩnini Ngai atũhe tũkagayana na andũ kĩ? Ũmũthĩ ũngiuga mwanake wa ng'ania nĩ athire gĩthomo kĩrĩa. Thĩtiwe Ngai ndĩmwĩre. Na Ngai wa matu-inĩ akorwo nĩwe ũmũririkanĩte. Ti mwanake ũcio waruma kana mũirĩtu ũcio waruma Ngai ũrĩa ũmũririkanĩte. Na ndũngĩheo nĩ Ngai kĩrĩa ũthũire. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩa ũthũire gĩtingĩũka gwaku. Ndĩmwĩre itwendane, geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre rekei twendane. Mwĩre itũra rĩrĩ nĩ ritũ. Nĩ ithuĩ tũkũrĩaka. Ndaga tũgeithio nĩ mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Twai moko na igũrũ muge arathimo. Mũtumia ũyũ. Bishop. Mũtumia ũyũ tarĩu nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ kĩndũ gĩtagwo pressure. Ana wega njuge. Tarĩu mũthenya wa iyo twatindĩte thibitarĩ nake. Na nĩ ndĩrahoya Ngai mũno kaba ngĩmwehereria. Mũndũ angĩkorwo ndagĩire pressure hĩndĩ ĩrĩa areraga. Ndabatie kũgĩa pressure hĩndĩ ĩrĩa ciana ikũrire. Ĩtiguoi? Taugai ahone. Na nĩ ngwĩtĩkia Ngai mũno. Na mami reke ngwĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũhoerwo nĩ bishop. Ona ũngĩkaigua mandĩkĩte cihana atĩa cia karangu. Citigagũtice. Mũndũrũme nĩ kwĩyũmia. Nĩanga mandĩka nguaga. Atĩrĩrĩ tũrekei ndĩmũrie. Rĩrĩa ndarĩ gũkũ kwĩ mũndũ ũngĩaririe ciakwa. Ndendagia mĩtũngi harĩa Upambe Beauty Point. Ani mũĩ ndamĩtaga Upambe ngauga nyendagia njuĩrĩ na mũndũ wangombire hĩndĩ ĩyo. A make sure nĩ andĩha. Mami witũ nĩ ngwenda gũkwĩra mandagũthaitha. Ona ũngĩkaigua mandĩkĩte atĩa ciakwa. Ona ũngĩkaigua maraugire ndũkanatinde ũkĩmaka. No ũmũthĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ arĩa mokire arĩa mekũrĩa. Arĩa nĩ arĩa mandĩkaga iria njega. Thengiũ Ngai witũ aromũrathima. Koguo na gĩtĩo kĩnene Paul. No nĩ ngwenda tũgayane mũtu ũyũ gũtanatuka. Ũnjĩtĩkĩrie tu ngũcokerie. Na nĩ ngwenda gũcokeria team nene mũno ya diaspora arĩa manũmagĩrĩra, arĩa manyendete, arata akwa othe. No woiye arata akwa Mheshimiwa Alan. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũrathima. Ndama witũ kogi. Ngai witũ Boni. Ngai amũrathime mũno. Ma nĩ mwanjĩka wega. No na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩkamwĩta sang. Mũtikanage gũka. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩrĩ kĩrathimo. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ wa mũico. Nĩwona ũrĩa twahoire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha. Mweri 11 Januari mwaka wa 2022. Na ngira Mwathani anjĩkĩre. Nĩ wĩrekei ndĩmwĩre ma. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe Ngai atanjĩkĩire. Ona ũmũthĩ maũndũ marĩa ndĩrenda Ngai anjĩkĩre. Nĩ njũĩ nĩ wa gwĩka atĩa? Harĩ ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa kũndũ kwa gwĩ kũritũ mũno. Hau twathire twĩna arata akwa. Tũkĩheo wĩra o ta ũrĩa ma TV marĩa mangĩ maheagwo. Ithuĩ mũtikĩũĩ ma TV marĩa mangĩ mothe nĩ maheagwo wĩra. Rĩu kambuni ĩmwe nĩ randirĩte kũhe andũ ta itu. Na ithuĩ nĩ twatangathire nao na magĩka atĩa? Na makĩgũra. Rĩu tũrumirio. Na ti ithuĩ.
ithuĩ no gũtangatha twatangathire na andũ magĩka atĩa no nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ ona kambuni ĩyo harĩa ĩrĩ nĩ ĩkũhe andũ acio taitũ nĩgetha marĩtwa ma Karangũ na arĩa angĩ marutaga wĩra matigakĩhũrwo mũno ĩtiguoi tũhoyagĩre nĩ mũrĩhoyagĩra ndũĩ ndirĩ ndamwĩra rĩtwa rĩakwa rĩu rĩngĩ rĩa gĩthũngũ gũca ta rĩu mwaka ũyũ nĩ ndĩrabatara mahoya maingĩ mũno mũndũ ũkũhoera ũmũthĩ kaima biũ biũ nĩ mũkũhoera ngũmenya ũmũthĩ nĩ mũkũhoera rĩtwa rĩakwa rĩ njĩtagwo Peter kaima na nĩ mũtikandutire wĩra wa tũhũ mũhoere ũmũthĩ mũno ĩtiguo Peter Karangũ wa Mũraya atĩ njĩtagwo atĩa kĩnĩ kĩhĩ gĩakwa nĩ kĩbatiĩ kuga Peter Karangũ Mũraya njĩtagwo Peter Karangũ wau we waririkana Karangũ wa Mũraya ũmũthĩ mũhoere mũno tondũ mũthenya ũmwe Esteri nĩ eririe andũ mamũhoere o nĩ kũrĩ hinya wa kũhoerwo nĩ arata hoyagĩrai na mũtikahũrage mũnyendage tu tondũ ndĩ mwana wanyu ingĩremwo nĩ kũmũkinyĩra inyuothe tondũ nĩ nyonaga thimũ nyingĩ mũno ndũkarakarage ririkanaga kawega kamwe ndekire atĩa ndekire na gĩtĩo kĩnene reke mũtumia ũyũ ageithanie o ndagĩka ĩmwe nĩgetha njokerie Paul Mwathani agocwo arĩtwa rĩakwa njĩtagwo Alice Wanjirũ kana nyina wa Karangũ na nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia nĩ ngenete na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kuona inyuothe mũkĩte nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa Karangũ Mwathani amũrathime na amũririkanage na mathĩna manyu mothe namo mathire nĩgetha tũtũre tũgocaga Ngai Mwathani agocwo